no twende kiama kia UDA gigakorwo nikio kiama kiria kinene muno na kiratika 2027 no gitiginya 2027 angekorwo kwina maundu o mathina maria mari kuo hindi ya Jubilee thirikari ya kwihutha kigutha githuri thirikari ya gucagura andu acio ndagweta makiria Gatanga niwe registered andu araige muno thini wa Kenya ngima to registered 60,000 members thini wa kiama kia UDA tuoye kiama tari gitu Gatanga niyo yakirie mwaki wa kiama kia UDA bururi wothe wa Kenya na njuge andu acio coordinators acio mararorwo manyira acio maragirwo kene marutaga wira mahinda maritu muno makiria tondu marutaga wira hindi yo ni turahoro ndu wa corona ni turahoro tondu kiama kia William Ruto tuhitagwo tathia tukuta wira ucio no thutha wa kuta wira ucio wothe moimirira ni ati Gatanga gutire mundu ono mwe wahirwo giti nominations despite the fact that atongoria ni twarikithite maritwa na tukaneana.